Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakwambararia na nĩtwakũgatha mũno Ngai mwega na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ũndũ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wa wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũtũikarĩtie Mwathani, ona tũrĩ kũu mĩciĩ-inĩ Ngai wa igũrũ mũthamaki mwega na wĩkĩte mĩtũrĩre itũ wega Jehova Ngai. Rĩu Mwathani mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũthamaki mwega wa service ĩno Ngai wa igũrũ nĩtũkwenda ũke Mwathani rĩu Ngai wa muoyo wĩke ngoro citũ wega na cia Kristiano arĩa othe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ maikaire mĩciĩ-inĩ Ngai ithe witũ makĩrorera na makĩona Ngai ithe witũ na makĩenda gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Gĩũke rĩu Mwathani mwega wanjie na ithuĩ Ngai ithe witũ, na twacoka kũrĩkĩrĩria no tũrĩgatha na tũkumie rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku na rĩa mũrũ wa Jesũ twahoya ona twĩtĩkia. Mabuku maitũ ma mahoya, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, acoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Rekei tũthiĩ hau tumbũrĩre Ngai mehia maitũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩkwĩte atũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩra mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha wehia nyamarĩku, gaikirĩra arĩa mehia mao arĩa maherete gũcokia kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrĩra waku Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akuĩre no makĩria nĩenda atige waganu wake atũũre muoyo. Ningĩ waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie atĩ andũ arĩa othe mehete mehia mao nĩmekwĩhĩrwo. Ngai ũcio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, nginya arĩa metĩkia ũhoro wake mwega na mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithei nĩgetha atũme tũherwo na mana tũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkĩrie, na ningĩ atũme matukũ maitũ marĩa matigarĩte ma gũtũũra mũhuro ũyũ wa riũa ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũkũhoerwo nĩ igai rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka nĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we watũheire mũrũguo wa mũmwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia, ona ningĩ nĩgetha atuonie gũthiĩ na mĩthiĩre ya gũkũrũmĩrĩra. Tũhe wega waku nĩgetha atĩ twĩtĩkagĩre hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire make matangĩgereka, tũkĩmũgathaga na ngoro citũ, ona ningĩ nĩgetha ithuĩ ene tũgeragie kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yake mĩrathime na mĩtheru mũno. Nĩ ũndũ wa ũcio Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Yeah.
ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkorwo rĩkuma thĩinĩ wa Luka mũtheru Luka 24 Luka 24 kwambĩrĩria kamũhari ka 17 nginya 24 Luka 24 kwambĩrĩria 17 kwambĩrĩria 13 Luka 24 kwambĩrĩria 13 nginya harĩa tũgũkinyia. Namba cia gũtara nĩ 1,203. Kaĩ tũthome twĩ hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, andũ erĩ a thiritũ yao nĩ mathiaga o mũthĩ ũcio gatũũra getagwo Emau, karĩ rũgendo-inĩ rwa thaa 2:30 mũndũ akiuma Jerusalemu, na nĩ materetanagia ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa materanagia makoranagia ũhoro-rĩ, Jesũ we mwene akĩmathengerera agĩtwarana nao, na no maitho mao makĩgirio mamũmenye. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mohoro marĩkũ maya mũraria mũgĩthiĩ? Nao makĩrũgama matũkĩtie maũthiũ, na ũmwe wao wetagwo Kileopa agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we, kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kũu matukũ maya? Nake akĩmoria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi, ũrĩa ũrarĩ mũnabii wĩna ũhoti ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga, ona ciugo iria aroigaga, akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe, ona ũrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa anene ona athani aitũ mamũneanire atuĩrwo ciira wa kũũragwo, na makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. No ithuĩ-rĩ, nĩtũregĩrĩrĩire atĩ nĩwe ũrĩa ũgakũũra Isiraeli. Na ningĩ hamwe na ũguo wothe-rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ nginya maũndũ macio mekwo. Ningĩ atumia amwe a thiritũ itũ nĩmatũgegerie mũno, nĩmegũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ, na maga mwĩrĩ wake. Nĩmakorire matwĩra atĩ nĩmoimĩrĩirwo nĩ araika, nao mamera atĩ arĩ muoyo. Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ makora o ta ũguo atumia acio matwĩrire, no rĩrĩ we mwene matinamuona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mungu aliona naye katika Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana
tukuina rwimbo kifungo kimwe namba 250 na mugwanja niguo tuge kiugo kia Ngai ira tukureherwo ni wa Eliakim. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kugeithia erore yetu othe haria mari na tumacokerie ngatho nĩ ũndũ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na tuge atĩ Ngai nĩ arĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Ona rĩu we Ngai nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ ũndũ mumaga na thutha. Tũguo John Gĩtaũ nĩ mũhonoku, nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria kuuma Injili ya Luka 24 mũhari wa 13 na ithomo rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ mũndũ ethomere nginya o mũhari wa 32. Kiugo kĩmwe ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo nĩ rĩrĩ: maũndũ marĩa makoragwo me thĩinĩ waku rĩ nĩmo monanagia we ũhana atĩa kana wĩ mũndũ ũhana atĩa. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga thĩinĩ wa mũndũ, na maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa mũndũ kana marĩa mũndũ akoragwo namo meciria-inĩ make na ngoro-inĩ yake nĩmo monanagia ũrĩa ahana, na no mo monanagia ona wĩtĩkio wake harĩ Ngai ũrĩa ũhana. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makuanĩtie maũndũ maingĩ na magakorwo mena maũndũ maingĩ, ũndũ atĩ na ũndũ ũngĩ ũgĩkĩka matikorwo na ihinda rĩa kuona kana kũũmenya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makuanĩtie. Andũ maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga rĩmwe ũkũhoteka gwĩkĩka ũndũ ona wage kũũmenya ona wĩ wa Ngai, akorwo nĩ Ngai ũraweka kana nĩ Ngai ũraria no wage kũũmenya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩnamo. Tondũ ta Kristiano nĩ maũndũ marĩkũ me meciria-inĩ maitũ kana makoragwo meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ciugo ici twathomerwo tũracemania na andũ erĩ a thiritũ yao. Nĩ thiritũ yao, nĩ thiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie Kristo, arĩa marũmagĩrĩra Ngai ona gũtwarana nake nginya ndagĩka ya mũico. Na mũthenya ũyũ wa ũyũ maumaga Jerusalemu magĩthiĩ gatũũra kao getagwo Emau. Andũ aya nĩ kũinũka mainũkaga tondũ mathiĩte igongona rĩrĩa rĩarĩ Jerusalemu rĩatuĩkaga igongona rĩa Passover, na mathiaga na njĩra gatũũra kau karĩ mairo 7 kana kilomita 11. Na Biblia ĩrauga nĩ handũ mũndũ angĩthiĩ na mathaa 2.5. Magĩthiĩ na njĩra nĩ mathiaga makĩaragia na magĩteretaga o ta ũrĩa andũ aingĩ magĩthiĩ mathiaga makĩaragia. Na magĩthiĩ na njĩra nĩũndũ wa maũndũ marĩa mathiaga makĩaragia rĩ, Biblia ĩrauga Jesũ akĩmaumĩrĩra na matimenye. No rĩrĩa mamonire rĩ, maitho mao makĩhingwo mamenye atĩ nĩwe, makĩmuona arĩ o mũndũ wa kawaida. Nake Jesũ akĩmoria atĩrĩrĩ, mũhari wa 17, nĩ maũndũ marĩkũ maya mũrathiĩ mũkĩaragia? Andũ aya nĩ mamakire, no matiamakire nĩ tondũ wa kũũrio kĩũria kĩu, ona matiamakire nĩ tondũ wa ũrĩa wamoria kĩũria, ona no mamakire nĩ tondũ wa kĩũria kĩu kĩenyewe. Ũyũ ũkĩrorio rĩ, aroria nĩkĩ? Na ũmwe wao wetagwo Kleopa akĩmũria atĩrĩrĩ,
Kaĩ we akĩrĩ o we wiki ũtũũre gũkoretwo wĩ Jerusalemu wiki ũtekũmenya maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka thikũ iria ihĩtũkĩte na mũno thikũ ithatũ. Na ũrĩa mũndũ gwĩtũkĩrio Paũgĩra nĩ kũronania atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa Jesũ akĩũrĩtire aya makĩonete kĩrĩ o kĩũria gĩa kawaida. Mamũririe ũguo nĩ tondũ Akristo mamũririe ũguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ thigũkũ ya Passover na nĩrĩo igongona rĩrĩa andũ aingĩ mokĩte kuma mĩena na mĩena. Jesũ akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ? Ta rorai ũguo andũ arĩa Akristo na mũndũ ũyũ ũngĩ matũranĩte nake macokirie kiugo gĩkĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, katarĩ maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi ũrĩa ũrarĩ mũnabii mũnene, ona ũrekaga ciama nene, ona ararutaga morutani maingĩ, ararĩ mũrutani mũnene maitho-inĩ ma Ngai ona maitho-inĩ ma andũ aingĩ, na ũrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa nene maramũneanire hamwe na atongoria aitũ maramũneanire na nĩgetha atuĩrwo kũũragwo. Maramwamba mũtĩ igũrũ na mamwamba mũtĩ igũrũ anakua. No ithuĩ-rĩ, nĩ hakenagia mũno nĩ tondũ wa arutwo andũ aya erĩ a thiritũ ĩno nĩ tondũ atĩ no ithuĩ-rĩ nĩ tũrerĩgĩrĩire atĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũgaakorwo Mesaya wa gũka gũkũũra Aisiraeli maume ũkombo-inĩ. Maũndũ maya makiuga mekĩkĩte thutha wa thikũ ithatũ. Macoka makiuga atĩrĩrĩ, no nĩ tũgegire mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa andũ atumia a thiritũ itũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ na makora marĩrio nĩ mũraika kana maumĩrwo nĩ mũraika, ona makorie mwĩrĩ ndũrĩ ho, mũraika amera atĩrĩrĩ, nĩ mũriũku na nĩ umĩte kũrĩ arĩa akuũ. Amaka matwĩra nao andũ erĩ arũme erĩ maumagara a thiritũ itũ, na nĩo Petro na Johana, nao mahanũka makora o ũguo. Rĩrĩa makinya hau nĩguo Jesũ Kristo amerire atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũrigwo nĩ ũrĩa maandĩko maugĩte? Githĩ Mesaya to nginya agerere maũndũ maya ona acoke agerere maũndũ maya mothe na akinye riri-inĩ wake ũrĩa aigĩirwo? Jesũ akĩmatarĩria maandĩko, na Biblia ĩrauga atĩ makuhĩrĩria Emau, Jesũ Kristo agĩtua tarĩ kũhĩtũka makinyĩria kũrĩa mathiaga mainũkaga mĩciĩ yao. Gwĩkorwo nĩ gũkinyĩte hwaĩ-inĩ, andũ aya makĩringĩrĩria Jesũ atonye kwao. Ingĩra tu ũrarĩre gũkũ gwitũ. Nake Jesũ agĩtĩkĩra, na me metha-inĩ makĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ. Jesũ akĩoya mũgate, na rĩrĩa weyũrire akĩmanengera akĩmera, kai mũrĩe. Andũ aya makĩhingũka maitho, na hau nĩho monire nĩ Jesũ Kristo ũrĩa ũriũkĩte akauma kũrĩa akuũ. No hĩndĩ ĩyo Biblia ĩrauga Jesũ nake makĩmwaga agĩkorwo nĩ athiĩ. Na andũ aya magĩcoka ningĩ nĩ matiga kũinũka gũtonya gũikara mĩciĩ yao, magĩcoka Jerusalemu nĩgetha makere arutwo na andũ arĩa othe marĩ a thiritũ yao atĩ nĩ mona Jesũ ariũkĩte. Nĩkĩ gĩkoragwo meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ? Andũ aya erĩ marũmĩrĩire Jesũ Kristo, marĩa arũmĩrĩri a Jesũ Kristo marĩ na maũndũ maingĩ mũno maragia, na Jesũ Kristo okire na matũmenye. Hihi ithuĩ no tũkinye ihinda rĩa gũkorwo tũgĩka maũndũ na Jesũ Kristo atũcerere na twage kũmũmenya? Maũndũ marĩa andũ mangĩkorwo magĩka kana makĩaria rĩu, Ngai no akorwo akĩmacerera na makorwo matikũmamenya ona ihinda rĩrĩa tũrĩ. Andũ aitũ no makorwo mararia ũhoro wa COVID-19 kana coronavirus na ũrĩa tũtindĩkĩte na ĩtindĩkĩte thĩ yothe na bũrũri wothe, no tũkaga kanya ga gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Kristo na ũrĩa ariũkĩte na ũrĩa twarĩte gĩkuũ. Jesũ Kristo rĩ amaumĩrĩra-rĩ matiamũmenyire. Hihi Ngai rĩmwe no akumagĩrĩre we ta mũkristiano ka we o harĩa ũratuigua agakumĩrĩra, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me thĩinĩ waku ndũramũmenya ona ndũngĩmuona. Ona angĩũka akuĩte iheo kana irathimo iria akũreheire ndangĩgũtigĩra tondũ ndũramũmenya. You are preoccupied na maũndũ mangĩ, nĩkuonete na maũndũ mangĩ maingĩ. Jesũ akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya mũrarĩrĩria? No nĩngenagio nĩ andũ aya ũrĩa macokirie. No na ithuĩ mũthĩ ũtũngĩũria nĩ maũndũ marĩkũ tũrarĩrĩria-rĩ, hihi no tũkorwo tũkuanĩtie maũndũ maitũ na maũndũ marĩa tũragerera. Hihi no tũkorwo ithuĩ Ngai angĩũka gũtũũria nĩ maũndũ marĩkũ me thĩinĩ witũ gũkorwo tũkĩaria ũũru wa Ngai. Hihi no tũkorwo hihi tũgĩ-blame thirikari nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera, kana tũkĩ-blame andũ arĩa angĩ othe. Hihi no tũkorwo tũkĩ-blame ithuĩ enyewe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera.
hihi no ukorwo ukiaria uhoro wa coronavirus uria uwi kana uria uraigua andu aria angi makiuga kana ona ukaria uria ona utoĩ. Hihi no ukore andu aingi mararia uhoro wa coronavirus na uria tutindikite na igatindika na ika-affect nginya economy ya thĩ ng'ima. No tukorwo tukiaria uhoro wa turaria uhoro wa lockdown tutoĩ effect yayo uria ĩriũka. Andu aingi mena maundu maingi muno mararia, no rĩrĩ no gukorwo kwĩna andu mararia uhoro wa Kristo na uria ariũkĩte na uria tuhete kĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Ta wĩcirie uhoro wa uria andu aya matarĩirie Jesu Kristo maundu maria marũmĩrĩire gĩkuũ ona gũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ Akristiano aigana nĩguo ndĩreũragia mangĩhota gũtarĩria uhoro wa rũgendo rwa Kristo rũrĩa agereire nginya kũriũka gwake ta ũrĩa andu aya matarĩirie? Nĩ Akristiano aigana mangĩthoma mangĩaria uhoro wa kamwari ka Biblia ona matathomete? Nĩ Akristiano aigana mangĩhota kũheana karũgano kuma Biblia-inĩ no mangĩhota kũheana karũgano atĩa angĩkorwo na kamwari ka Biblia matingĩhota kumenya? Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo meciria-inĩ maitũ? No tũhũnie meciria maitũ na ngoro citũ na maũndũ ma Ngai nĩgetha tũngĩtua kũmaria makauma thĩinĩ witũ ta gĩthima kĩa maĩ marĩ muoyo. No tũhote kũrũgama na tũgitĩre wĩtĩkio witũ kumana na morutani marĩa mangĩ moru maroka. No tũhote kuma kũrĩ gũtuĩka akristiano a kawaida tũtuĩke akristiano mehandĩte wega moĩ Ngai wao na maratungata Ngai wao tarĩ Ngai wao. Ona rĩu tũtindĩkĩtwo atĩ tũtigoka kanitha-rĩ wĩ harĩa ũrĩ ona wĩ gwaku mũciĩ no ũrũgamĩte wega ta mũkristiano mwega na Ngai e igũrũ no arona wĩhokeku waku tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aihũrĩtie thĩinĩ waku. How will the Christ react towards our misplaced notions of our faith? Ko Ngai no atuĩka nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa angiuga atĩ ũhoro wa ũrĩa ithuĩ wĩtĩkio witũ wagagĩte. Arutwo aya erĩ marũmĩrĩire Kristo-rĩ onokorwo nĩ mamũrũmĩrĩire-rĩ ũrĩa maratarĩria nĩ kũroneka ta matetĩkĩtie Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai kana nĩwe Mesaya ũrĩa weranĩirwo nĩ egũka. No tũhote kũgitĩra wĩtĩkio witũ nginya mũico. No tũhote gwĩtĩkia Ngai na tũhote gwĩtĩkia ũrĩa tukũraga. No tũhote kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa tũĩ kana rĩmwe nĩ twaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa tũiguaga na Ngai rĩngĩ ona ũrĩa tũtoĩ. No tũhote gũtungata Ngai tarĩ Ngai wĩhokeku na tarĩ Ngai wĩ muoyo. No tũhote ita Kristiano gũkorwo tũkaga kanitha tũtiũkaga kanitha kuona Ngai tũkaga kuona andũ. No tũhote gũkorwo atĩ tuonaga ta tũtungata Ngai nĩ tondũ wa gũthiĩ kanitha no tũkariganĩrwo atĩ no tũtungate Ngai tũrĩ o harĩa tũrĩ ona rĩu harĩa mũndũ arĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ no tũhote gũtungatĩra Ngai. No tũhote kũrora wĩtĩkio witũ nĩgetha twĩhande wega nginya mũico wa mahinda. Andũ aya erĩ marũmĩrĩire Jesu Kristo makuhĩrĩria kwao Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ magĩkaribisha Jesu atonye ararĩrĩre kwao na atonya ararĩrĩre niho anyuire mũgate na niho mahotire kũmuona Ngai na makĩhota gũcoka Jerusalemu makĩre arĩa angĩ nĩ mũriũku. Nĩ harĩ na bata wa kũ-invite Jesu Kristo, nĩ harĩ na bata wa gũkaribisha Jesu Kristo oke ngoro-inĩ citũ ona oke mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ oka no arĩka maũndũ megũtũma tũmũmenye. Oka no arĩtũkĩria gĩkĩro kĩngĩ. Oka ngoro-inĩ citũ no ũtũũro-inĩ witũ no arĩambararia ngoro citũ. Oka nĩ egwĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro gitũ hinya na oka nĩ egũtwĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũmenya nĩ tũrĩ na rũciũ witũ. Coronavirus nĩ gũtũnina nĩ kũrĩ na rũciũ na rũciũ nĩ rwega kũrĩ mũthenya ũmũthĩ. Nĩ harĩ na bata wa gũkaribisha Jesu bamĩrĩ-inĩ citũ nĩgetha akorwo mũthamaki wa bamĩrĩ citũ. Nĩ harĩ na bata wa gũkaribisha Jesu ona maũndũ-inĩ maitũ ona biacara-inĩ citũ. Nĩ harĩ na bata wa gũkaribisha Jesu nĩgetha oke atũkuĩre kĩeha gitũ tũkuĩre ona mathĩna maũndũ marĩa matũtindĩkĩte. Na nĩ harĩ na bata wa gũkaribisha Jesu nĩgetha oke atũnindĩre kĩng'ũki gĩkĩ twĩ thĩinĩ wako. Twakaribisha Jesu Kristo-rĩ nĩ egũka nĩgetha aoccupy ngoro citũ na meciria maitũ. Twatua kwaria twaragie ũhoro wa Ngai twaragie ũhoro wa Kristo. Okorwo atonya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũgũikara ta andũ a Ngai no tũikare ta andũ a ma arĩa marũmĩrĩire Kristo. Enda okwa thĩinĩ wa Mwathani Kristo atonya thĩinĩ witũ nĩ tũkũmũmenya eta Ngai. Nĩ tũkũmũmenya nĩ gũtũhotithia gũkorwo tũgĩka ta ũrĩa angĩenda tondũ nĩ ekũ-occupy meciria maitũ. Nĩkĩ kĩ-occupy meciria ma andũ aingĩ? Rekei twĩtĩkĩrie Kristo occupy thĩinĩ witũ. Nĩ tũmũkaribishe
aokibai thĩinĩ witũ tũrĩaragia ũhoro wake nĩ tũrĩhotaga kwĩyũmĩrĩria tondũ no mũhaka mũndũ ambe na kwĩyũmĩrĩria nĩ tũrĩhotaga kũũmĩrĩria bamĩrĩ citũ nĩ tũrĩhotaga kũũmĩrĩria arata aitũ nĩ tũrĩhotaga kwĩrora ihinda rĩrĩ twĩrĩ andũ atĩ tukamera he kĩĩrĩgĩro kĩa rũciũ to Ngai nĩ Ngai no ũmũthĩ nĩ mwĩhokeku na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai mũriũ na Ngai wa mũtheru. God bless you. Na rĩu Ngai ũrĩa mwene hinya wothe nĩ tũkwenda kũmũtega moko-inĩ make nĩgetha Ngai ũcio atuĩke wa kũmwarahũra nĩgetha Ngai ũcio amũhe hinya mwerũ na ihinda rĩrĩ nĩgetha Ngai ũcio tũme gweterera kwanyu gũkinyanĩre ona matanya manyu makinyanĩre nĩgetha Ngai ũcio amũhe hinya wa kuona rũciũ ona amũhe kĩĩrĩgĩro gĩa kũmenya atĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩwe ũgũtũtwara rũgendo rũrũ twĩ thĩinĩ waruo na nĩwe ũĩ mũico waruo na nĩwe ũĩ mawega marĩa tũigĩire mbere to gũtirĩ o maũru tũtikuona o maũru tu nĩ kũrĩ na mawega na irathimo nyingĩ Ngai atũigĩire Ngai ũcio nĩ tũteithie tũmwĩhoke na tũmwende na ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake ũcio ti Jesũ Kristo igĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ o harĩa mũrĩ na mũratũigua gĩikare hamwe na inyuĩ o na inyuĩ mũratuona mwĩ nja ya bũrũri ũyũ gĩtũũranie na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Twakinyia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ hau na rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ rwĩmbo rwa namba 354 P54.